Kumana na mathina maria Aruaru a murimu wa mukingo matunganaga namo rĩrĩa marahuthira dawa cia ARVs kuhurana na kuongerereka kwa virus mwiri-ini. Githirikari nĩmaruguritie dawa njerũ ya kunyihia moruru maria Aruaru aya makoragwo namo thutha wa kuhuthira dawa icio. Dawa ĩno ya Delutex Grava ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgerio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩ raithi kũmenywo kuona nĩ dawa nini ĩrĩa mũndũ arĩmeragia o mũthenya. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ugima wa mwiri Jackson Kioko, nĩaugĩte kunyitanĩra kwao na gikundi kia UNITAID nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Ina manufaa kama kuwa na side effects kidogo. Inaweza kudhibiti hali ya HIV kwa haraka kushinda madawa ambazo tuko nazo leo, na pia inaweza tumika na madawa mengine kwa pamoja bila kuleta matatizo yoyote. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ milioni 1.5 nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ, kuona no andũ milioni 1 tu marahũthĩra dawa cia ARVs. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gikundi kia UNITAID Lerio Marmora nĩagathĩrĩirie thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũrehe motungata maya kũrĩ a Kenya, kuona nĩmo marĩ igũrũ thĩ yothe. It's an incredible amount of work that you all have done. It's an incredible number of Kenyans who are living longer, healthier lives because of all the work. Dawa ĩno ĩregeretio mwĩrĩ-inĩ wa Dorothy ũrĩa warwarire mũrimũ wa mukingo arĩ na mĩaka 21, mĩaka 14 mĩhĩtũku. Nĩaugĩte nĩmũteithĩtie na njĩra nene kũrĩa hau kabere akoretwo agĩthũkĩrwo nĩ ARVs nginyagia gũkoma thibitarĩ. Dawa zenyewe ziko na side effect, kuna uchovu, unakuwa mnyonge, inakubidi umelala, ni kutapika, mandoto, unota mandoto mbaya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.